Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ mũndũ gwĩtwo Mbũgua from Nairobi akauga honestly these two guys Uhuru and Raila are there for their own self-interest. This country will not succeed when the two gentlemen are together. Macio nĩ maoni ma mũndũ gwĩtwo Mbũgua. Handshake is good, but divided the government. The situation of this country is with Mau Mau heroes. Boria horo hiyo, we got independence with blood. Niguo arauga. Ucio ũngĩ akauga, I will support BBI if Ruto supports it. We are at a political titration point. Masalia wa Njohi kĩoi kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Nĩ mawoni ma andũ matiganĩte andũ ngũrani. Thanks Honorable Jeremiah Kioni. That is what we need to do. We as Mount Kenya should first know what we want. Then we interrogate available reports to see whether what we want is catered in. Mũndũ wĩtwo Jega Kongo. Ngatho nyingĩ mũno. Jack akauga, my opinion is that many citizens are being driven to BBI due to their party desires, but all and none of them understands what BBI is all about. If they understand it, we should be discussing something different. Alauga we tuned kuma county number 32. Asante sana Peter Derito. Shiko Kinodia, good morning. Asante. Gatho nyingĩ mũno. Thĩna mbe na kwaranĩria na ithuĩ o tũgĩthia na ndereti ĩno ya BBI rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Chapaira. Tuna Daktari Sam Kamau. Tuna Mheshimiwa Jeremiah Ngao Kionto akiuga rĩu nĩwe mwaria. Andũ nĩ hatongoria gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Ndũrĩ Jega tuna authority yako gwetana mũndũ ũkiuga no ũraugire nĩ ithuĩ. Atĩ rĩu twĩna mwaria. Mwaria na kĩo tũmwĩtire na arakĩrora nĩwe wathomaga maandĩko marĩa mwandĩkĩte. Ningĩ twĩna wakiri Munyui. Wakiri na maroiga atĩ mĩhaka ndĩkũrorwo na ngũciria nĩ ta atĩ gwatuĩka tutigũthiĩ referendum. Ona kũratuĩka andũ a rũgongo rũu rĩ matirenda tondũ o mena ũguoiga over representation. Ati ndũkũhutia constituency ciao ona ndũkũhutia county ciao matikwenda koguo ũikare ũrĩa kũrĩ. No gũkoria atĩrĩrĩ mĩaka 36 mwĩkwa kwa twegĩte-inĩ. Yes. By 2022 mũgĩkũyũ akoretwo gĩtĩ-inĩ. Nĩkĩ gĩkĩ atonaga na akoragwo gĩtĩ-inĩ. Hii ni structure ya thirikari kana atĩa. Namba igĩrĩ rĩ amwe cimwe mararirie. Nĩ tũgũkorwo ningĩ rĩu tũkĩambĩrĩria kuuga atĩrĩrĩ. Ona ũrĩ mũgĩkũyũ rĩ tũgĩthiĩ gĩthurano rĩ kura citũ rĩ no nginya iciare ti cibure tondũ maita maingĩ tũkoretwo tũheanaga kura citũ bure tũkoiga atĩa ũhoro wĩgiĩ cai ũhoro wĩgiĩ kahũa ũhoro wĩgiĩ waru cia kwa Mheshimiwa nĩrĩ na ithuĩ tũriugaga atĩrĩrĩ well tũtirĩ na ũhoro no regional economy nayo ĩhana atĩa nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me hamwe to a Mheshimiwa governor aitũ MCA aitũ o hamwe na tukaigua atĩrĩrĩ nĩ mararĩ ya kĩrugo na mũtongoria wa bũrũri tondũ that is a primary constituency. Jaba bera tumĩte kũraihu mũno nĩ ũririkana hĩndĩ twenyũragĩrwo ũguo Mheshimiwa augire atĩ we nĩ ũrenyũrĩrwo kinyaga constituency gaku na kwenyũrĩrwo kuu rĩ wathiaga ũguo ũrenyũrĩrwo tondũ nawe minister thirikari-inĩ tuge ya hĩndĩ ya Moi President Moi na watuĩka minister we wĩra waku warĩ wa kuoya keki ĩrĩa ũngĩhota gũthara yothe ũtware gwaku na kana kwa andũ anyu na nĩkĩo ũrona nĩ twaremirwo kinya nĩ gũcenjia meciria rĩrĩa maũndũ maroka macenjetie atĩ ũmũthĩ ũyũ Uhuru Muigai wa Kenyatta onendete Kiambu atĩa mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ provided for in the constitution and in the law atĩ twagĩa na division of revenue watho wahĩtũka warĩka kĩrĩa gĩgũthiĩ Kiambu nĩkĩo gĩgũthiĩ twathiĩ ũhoro wa allocation of revenue kiria senators maiguithanĩria nĩkĩo kũringana na ũrĩa magaidĩtwo nĩ commission ya ũhoro wa mbeca iria rĩagaywo icio nĩcio igũthiĩ matũra maitũ ũhoro tũngĩeheria mentality atĩ ona minister oka hau nĩguo atwenyũrĩre atũnengerere kana eke maũndũ marĩa atagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩguo tũteithĩke rĩ nĩ kuona hena ũtiganu but having said that ndirakiuga minister itũ matigarutithanie na andũ itũ wĩra tondũ ona nĩ magĩrĩirwo nĩ kũ fast track project iria cihĩtũkĩtio na ikaheo budget na ikahĩtũkio nĩ bunge na igatuĩka nĩ ira implement wori nĩ magĩrĩirwo nĩ kũ fast track mena kaũndũ kau tondũ ĩkĩambagia maĩ nĩ ihenya ngauga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ rĩu twĩnaguo tondũ ũndũ ũmwe thĩinĩ wa ũhoro wa BBI nĩ ũhoro wa kũ strengthen devolution gũtirĩ kĩndũ gĩgateithia bũrũri ũyũ ũhoro ũcio tũrari ũhoro wa equalization ta devolution
tondu tha ici Mike ohoro ungithi gwitu taru ngirugama gwitu rwakari urugame uguo wambate handu iguru ri wihugure uguo thibitari ri ukwamba kuona Kihara sub district urore muno wa Rugongo Limuru highway one Denderu dispensary uringe mukiro ria Gathanga wone kwina Gathanga health center na kwina Muchatha dispensary na hau neighbor hena Karuri ona nduthiete ati Kiambu town niki gituma mundu ime rwaka agathii kundu gitagwo Thika guthondekwo homa thibitari icio ci hau na health ni devolved fully devolved tigo national referral hospitals na ni Kenyatta na irengera ke iguru na ugure kinya turakinyire handu turatuma gutuike kuragia na policy ati thibitari no rahingurwo na HKU ti walk-in ndungiukira ruciinĩ othie niki kugiria Kenyatta nayo tuike ti walk-in tondu na Kenyatta ekiri no tukiwe ekiri na ukireyo ni tondu hariri twatuikire ni mwadivovero function no ni mwacioya no mundu agunu ku walk to the nearest point oe dawa cikone cia homa kana ciake murimu wa batabatirari akarifa thibitari yo ingi ya county hau ige iguru Kihara oi mandendo rugatwarwo Kihara wagutuika horo cio no wale mabiu gathie Kiambu ati ugigatuika ni uratwarwo Kenyatta kana KU ri ni escalation ya situation ira winikite atia. Those are the issues that I expect kuona thini wa building bridges na recommendation dia cio to strengthen atia korwo ni governor na akiokira oguo he stands guided ati uria maundu mari angika no igwa tukirira ni horo wa ngirigaca ndironire cio irari handu andu makiugana mationaga extension officers ati ni kuragia na discussion extension officers ni mokaga kana matiukaga ni makoragwo ku kana matiuka na brief yao ikoragwo igwika atia tene ni twakionaga minanda yakoragwo ho ng'ombe kundu twaciugagiria ikemira mwena uria ona tuamenya ni ata tureka no twamenya ng'ombe ni yagwo ni kutindikwo ingire imira mwena uria ungi ona tuona atari punishment kiuria ni riri ngirigaca tondu ni twarorete tukona let us devolve agriculture kinya animal husbandry maundu mothe ni tuneanite ngirigaca no niki kiratigia mundu wa Mount Kenya region gukira horo konaine na ngirigaca na maundu macio turari horo wamo thoko physical market na kinya thoko cia gwetherera kure indo iguthiire riu tiga thoko ira ya gwakwo structure ndona rugano rwa thoko ya Karatina nyamu invest to beca nyingi muno no igatuika maundu basic to theru ni tura discuss. No, those are the issues twagiru ni kuyuria atiriri ona tukiuga maundu maya ati ni twathanite miaka mingi kana he undu ungi tureka tondu mweshimwo wi haha to be honest no muhakari implement article 89 iyo turari horo wa delimitation na review cia maritwa na namba ya constituencies kuringana na katiba uria mwirite he has no choice he has to do that work tondu bengege akuhingia undu uria agirwo ni gwika that's a ground ya kumieherio nayo na through IBC ugatiriri ithuĩ ni twagirwo ni kurora tuyurie maundu maya katutangiamba tu interact na maundu maya kenda turario horo wa muturani ati tondu security ni mwe ya mori security na ni njuguria mundu wa kawaida kuga atiri security yakirwo hau na security ni president na andu ake na timu yake but he undu wi Mike na ungienda kuga mundu uri ungekite atia taruni ya on record ni ngoragwo kigie kadaigua ati for instance ndi tukuya mishinga tunengere mawashimani with a lot of respect na acio no marakura na indo citu gu marakura nacio gukura nacio mani metago security icagi etagwo Washman na gikuyu na no githungu tugagigarura hanini twina NYS andu disciplined force magineo menya muno mitore mundu wa nyumba na maragukurangire ona ongirangirwo ni NYS no rangirwo ni mundu wa ni ona mundu wa no ndure udakaragia ni andu acio na mundu arakioya mbeca icio milioni 70 na akanyitwo nacio ciothe uguo mundu ucio arakunia level ya ugi ya mundu with a lot of respect kauga atiriri ndo akiambu na gwitu ni rwaka ni akuina gacie uguo mutu cambagia mutigo cwa gutucambia kauga atiriri on a serious note ohoro wa building bridges as a program as a project ni ambiririe na njira ya kuhurwo muno na ni hure ikahurwo igathua oguo my brother uga ha yatwikire ni mundu uretherwo giti ati ni wagwa ri na no igure jamba wira ajiri na uguo wagwa ndwitikire turauga atiri ni maniete ni agwa nietikira ona koro building bridges that is ne recommended tuge agikirwo gatene twike githuro no gikire kirwo ati ni kwina gitikia prime minister bado no muthe kigire na Jubilee ndware no ogire prime minister majority leader ndirego uguo ndauga atiriri muriro ngiri prime minister agiro wa Jubilee gutire handu rira agirokira
ati giti kiu kiratuika ni warakirwo maundu ma niguo athondekerwo ri tondu kiama kiria kina andu aingi na kina mbunge ingi no kio bado gigucagura ku mundu riku prime minister koguo issue yaku gati BBI roke thondekere mundu giti niguo kiatuike ati riu ni arituika prime minister ri it does not arise no igua ni undu wa narrative yo kwendio no ngienderio maheni gutuika maheni we etari rokira gukinya magego maheni mako mathirukite thi ngima munyu mundu kugwa akarega gwitikira ni maheni ndauga atiriri na ndiraga kugwa woneka tora propagate ati is a narrative no I'm saying ndinauga kugwa kwa gwitikira ndauga kuga ni mundu rathondekerwo giti through who create position ya prime minister ri it is true not mundu uria wagwa githurano tondu mundu cia gwa githurano ri gutire watho ungituika ati we wagwa tondu ithu tukikiruga matugwe ati we wagwa no guko tuike prime minister watho ni majority ri ona kwa bata wa gwitikira atiriri mundu ni ahitirie ihiti nene muno guthie kuhitithia haria kiharo no nginya tutu na agatuika ati ni atuika ono muthi ni akira gathaka tari ithe wake ita president maundu macio tugiuka kwariria BBI ni mamenye ati ni magirire kwariria ana ora moru ona mundu akumuruka na njari kiu ni kiundu ikoragwo kina ruo runene muno thiini wa andu na nimo maundu maria mangikorwo makigiria undu mwega uhandike tondu tiri ucio ri ti muikaru wega kiundu kiega gia gukorwo ati uguo ragweta mundu no ahotwo na no arega ucio naguo ni undu ungi na tirimwe koguo ona hakirio mutugo tariu ni njoya atiriri tuoka Kimuri mad next week ni no gaukorwo ikirite thuti one gagicenjia kara no gakorerio thuti koguo mutugo ucio naguo ri ni wone to nginya andu merwo ati ona to eni riu ndeto ta icio ni cikwenda cikecire o methaini atiriri na ningi ugithie negotiation mundu ni ndaa kuuna honesty is very very important tondu nguga ko negotiate ndiciritie ni unyiteire ruhiu na thutha koguo ona andu kuma Mount Kenya ri mario na gitumi gia gwikua maundu no ni gwikua mambite gutwithania maundu moteti wa 2022 no ria tutangienda kuona niguo na ngikorwo ni ngugwitikirio thio na mbere gukorwo bunge wina MPs aingi muira formula era adjust ri ngoragwo ngimenyo na ni uhete gitio gia kumenya atiriri guku tutinyihite ni gukiga tunyihite ni kumenya na gwitikira tuthie na mbere ta bururi maundu macio mena bata muno tondu kwi hindi andu ngithikeria makiaria makona ta turi akigu muno ta tutaramenya uria kurathie no ni ngwenda kuongerera atiriri oro hau wa mbere ni atiriri ningi ona itanarakia muti ucio hari gitigitagwo minority leader gitigi kiukarega kuoya uhuthire na njira iria yagirire ukarugirira ni tagategwa karugire kwene guthie kurugaruga uguo ovyo wena kio na gitikiri haha kaire ko kirutawira munene muno thini wa gatibera twina ki no gikiehererwo na gigatiganwo nakio tondu kiria kirachario no kindu kimwe ni urauga atiriri ona ithu tungika kineo kiu rimwe tene ri ona ithu tugakirega tuke turute bara maundu macio ndeciria nimo mari thini wa BBI na ti kugarwa gatiba ni mitugo yo yothe miuru na maria maratuma maundu mamwe ninge mundu ndagagiture political bad manners gwicito political bad manners ona cio ni twagire guka twaririe horo wa haha BBI ni na kindu gitagwo shared prosperity kugayana utonga wa bururi na wi nginya thini wa gatiba no thini wa gatiba tukiuga shared prosperity tukero ni maundu mariku mari tuteithagia kugaya utonga wa bururi wekirwo uingi wa andu wari wa ithaka mathina maria manakorwo kuo kuria gutari gukurie andu aria matura moneka maria hinyiririe andu aria maikaraga hari-ini formula yo yagire gukoragwo igicenjio thutha wa miaka 3 miaka 5 irio thini wa gatiba na riu kiria turagire gukorwo tukiuga ta Mount Kenya ri na ni harakinya kinyukio na ikio ndigera gucokeria muiritu witagwo Kirangai Dr. Kirangai uria ciari yes ni arageririe gutweherera wari wa ithaka ararehe uingi wa wandu niguo mbeca ciukoke nyingi kuria andu mari aingi no itirakinya haria tungienda nyita mundu uthuritwo wira wakwa ni kuga atiriri nyongera mbeca kuringana na uingi wa andu uria uri na wari wa ithaka nake ari rugama kuga na ni he mbeca kuringana na wari wa ithaka o ithuere gutiri uhititie kiria twagire gwika ni atiriri ithuĩ turi na andu aingire twagire guthererwo ni ndeto ino na tukanyitana tugatindika uingi wa andu niguo guokoka tuindo tuingi rugongo rwitu kahinda-ini gaka ni atiriri tariu nguhe ngerekano ya kundu kwiri kana gutatu wa mbere kundu gwitagwo Kiharu kundu gwitagwo Kinangohu
kundu gwitagwo Mwea itaguthie kuria kuingi itokite Kiambu tondu Kiambu o haria wahutio gakioni one na Kieni o gaciuri karia wahutia Kiambu andu ni aingi gukira kiria kimakinyagira ni tondu waki nayo hindi ya wathani wa Moi Kiambu yahanaga ngai ndiahutikaga ya muroraga uguo guti kindu guti wanyu oneka mwega ita kamotho ongererwo kanyamu gutiari kwanyu ona kwa kanyingi ndaigana gwika maundu bare mangi ko ni ukuona Kiambu constituency cia ori ni mata ciothe cina wingi muno wandu Mwea ri ndagika eno ri wakavinga wa thayo na mundu witagwo Kwenya Thuku na mundu witagwo wake na ngovu na Ndindi Nyoro na mundu witwo Kanini Kega ona ore matura maria mariganitie na muri ngineo milioni 100 cia CDF ri ona kera neo milioni 100 koguo ngikinyiria mundu wa gwakwa ciringi 2 ri wera mukinyiria ciringi 1 ucio ni undu wikikite riu kwa kahinda ka miaka iganona na niguo turauga ungitara mbeca ta iria riu tuga tuge ni constituency iri kundu kuria mutumia uri haria kwaragia kuria aumite itamenya ni tuge ni ku Gicwaini na ni ari na constituency agire kumirekia ithie Kiambu niguo murigori weke atia uhuthe ni amenyita miaka 10 na akoretwo akiheo milioni 100 miaka 10 icio ni mbeca cigana milioni ne bilioni 1 ka arete ya andu akia Kiambu yathi miaka 20 bilioni 2 iconic constituency ithatu inya icio ni bilioni 4 bilioni 5 ta wiurie bilioni icio 5 koni ikoretwo igithie bururi wa Kiambu kana wa Nyandarua ugaruruku uri ongire kuo iyo ni debate ira twagire na nikio ndego ndungitwo metha-ini haria wage guthie no ndugathie kuga urathie gu support you 2022 to no ukorwo uri ura support no endera support no kiria turacharia gikuma hari uyu na kiume hari uyu twa kugera njira iyo ni ndukona thina no ndakenio ni muthuri ugithie hau guthoma hau atiri atwarwa mwena wa muchatha dispensary wa huguko uyu kona eri engi wa huguko ona ngwiciria kwaragia horo wa nduka ukagwito Nyandara tuhura kilomita 40 tuhura kilomita 40 ugathie kuona warugama nyumba iguru ukona thibitari ni ndawa gutari kuona Kenya mbejo ugaga uguo kuga atiriri andu agwitu bado matire marakorwo mena support ira yake ru no gukorwo iho hora ukoneini no gima wa mwiri that is the bottom line ati infrastructure iho ni huthirirwo mbeca twagiru no gukorwo tukiuria atiri tondu tukiuge twi mbere ya Nyandarua hanini kana kuria muthuri twarikia kugayana na niki kiratuma mundu uria wiga ciiri arakorwo hinyiririkite ota mundu uria gutari na infrastructure he mundu haha uroria kiuria tugiikeria he mundu etwo Jimmy Jimmy arauga atiriri good morning Mike and Derito I'm really looking forward to see how this BBI is going to benefit our regional economics tea coffee milk business are all in deathbed. Akauga, but I appreciate that Mheshimiwa Kioni is on the know that he is very aware what ails our people. Na idhina bena kuga ate he's my mentor because his thoughts are always balanced and sober. Haha hatiriri BBI no onegio kagari onegio kakure he maundu maya mothe ri ithuĩ thĩinĩ wa Central Province he maundu maria matutwaraga kahua macani iria mahua ma beniko ni magũire you know ego gĩũkacha gũka gũteithia gwa mbere he mutego mwena ni kugwetete na no nginya turirikane uguo gwitu wona twatuika ni kuo kiharo kia bara ya maundu ma BBI no tati uri ungi tutikota kwaria maundu ma kahua na macani na maundu macio mangi ona uhoro wa thibitari icio tondu indi ciothe kure tuikaga turariririo uhoro wa thire kana turariririo uhoro wa BBI tutikwenda ni tukwenda nigetha tugakorwo tutire hindi turihota gucoka na ningi ngiuga atiriri ti uru go support mundu uria kwenda go support 2022 ihinda unene rikinya no nginya atongoreitu mukahota gucoka no ririkana he hindi andu macimengo cia kwari sagana na magerie ku raise points ya maundu maria magwo ni gusolve magwito wa mbere kahua na kwena very specific recommendations ciaheanitwo uria tungika guteithia na gukuria kana kurikava uhoro wa kahua
kũngĩtuĩka atongoria aitũ no mahote gũcokana na mahũthĩrwo na processes ta ici tondũ no tũraria ũhoro wa ũguo tũrakiuga shared prosperity na kũgeria ku identify maũndũ marĩa maratũma tũigua twĩ marginalized andũ ta gwitũ tondũ nĩ ũrona marakara marĩa makoretwo kuo korwo nĩ tũhũthĩre these platforms tuge atĩrĩrĩ siasa nĩ tũrĩaragia tondũ siasa tũtigĩgĩciga kando no atongoria aitũ makorwo nĩ marahota gũcokana tũkahota kũrĩa tũkauga atĩrĩ priorities cia gwitũ tarĩu he bara tũtira twaragia ũhoro wa yakuma ũguo nĩ keno gũthiĩ marwa no ĩngĩ tũrerwo mau road yaguo nĩ kũhutia county cigana ũna korwo no tũhote gũpush to last week ndathoma ngona atĩ Kisumu andũ maranegena atĩ bara itarĩkĩte 4.3 anga cia 4.3 billion no kaigua inegene rĩu tũtirarĩigua mũno rĩkiuma kũrĩ atongoria aitũ maita maingĩ tũrarĩria ũhoro wa BBI tũrarĩria maũndũ mangĩ no kaigua maũndũ makoniĩ kĩrĩa twĩtaga development na mathĩna marĩa matũkoniĩ tarĩu ũhoro ũcio wa kahũa ũhoro wa macani twakorwo tũtirarĩria mũno no ingiuga atĩrĩrĩ twĩna opportunity na nĩkĩo ndĩrauga tũtige kũhĩngĩcwo mũno na siasa tondũ ndorire Standard headline ũmũthĩ ĩrauga ũhoro wa BBI nĩ kũnina tyranny of numbers no menya kaũndũ kau wakona ũguo nĩ kuga atĩrĩ ndũmĩrĩri ũratũmĩrwo ĩna narrative ĩrĩa tũkuga nĩ atĩ inyuĩ rĩu haha ũguo BBI ĩno yoka gũtirĩ hĩndĩ mũkona gĩturwa rĩngĩ na nĩgetha rĩu tũgĩe naguo twambĩrĩrie gũteng'ania na maũndũ macio no hĩndĩ ciothe gwitũ tũtirarora mathĩna marĩa in the real sense maratũ affect in terms of infrastructure project iria ciĩkuona nĩ stalled no ingiuga atĩrĩ tũngĩcokanĩrĩra na twĩtĩkĩra ndĩrakena nĩ tondũ ũguo mweci maraugia tũhũthĩre process ĩno tondũ nĩ twarehwo to the table tuhote kũ raise issues iria tũreciria these are the issues ira affect region itũ na tuhote ku engage nĩgetha atĩrĩ gũtige kuonekana ta atongoria gwitũ ũguo marauga 40 Mount Kenya leaders nĩo marabinga ũguo nĩguo ngathĩti iratindĩkana narrative nĩo marabinga ũrĩa president yarera nĩgetha gwatuĩka tũtingĩhota kwarĩrĩria nĩgetha to focus on our national on our priorities kana regional priorities cingĩteithia tondũ governors mangĩcokana atongoria macokana ma identify issues tuge o nĩguo tũrabatara gwĩka tũrĩkie bara ĩno kwĩna specific iganda tũngiuga tũngĩ identify cirabatara kũ revival nĩgetha iteithie okorwo nĩ reri iria twaragia ũhoro wayo okorwo nĩ bara iria twaragia ũhoro wacio okorwo nĩ projects tũĩ nĩ stalled right now cituĩke atĩrĩ nĩ ciarorwo na thirikari nĩ yekĩra resources iria ciagĩrĩire na maũndũ mangĩkwo within a very short time matirabatara mĩaka 5 nĩ maũndũ mangĩkwo in the now angĩkorwo no tũnyihanyihie ũteti ũcio wa 2022 na maũndũ ma kũhũra BBI to focus haha ũguo asanti rĩrĩa twĩkĩrie tũgĩcoka nĩ gũtiriha tukĩigue mawoni ma tũgĩtiria nda no tũgũcoka tũthake gastori o kanini tutũrania atĩrĩrĩ kũu nakuo gĩtĩ kĩngĩoyo gĩa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩbĩra kĩngĩcoka gĩtuĩke nĩ gĩkuoywo politics ya bũrũri ũcio ũkorwo cihana atĩa na kũrĩ ona mbu kũrĩa Kiambu mũndũ gwĩtwo Mũnyui no tũkũrania nakuo Kiambu atĩa ũhoro wakuo tukirikia tondu ndero tugicoka ni gutiri hatu gutiri haja ba wira